Ukire mwega mwiroreri na muthikiriria wa channel wendete ya DPP Kenya. Nitwagicoka ringi na taarifa iria ciratukinyira ni ati industry ya Gengeton ni guthitwo igutha rinene muno, na ni thutha wa muini uikaine ta Mkandule Kadu gukorwo atutigite. Mkandule Kadu aracemanirie na mutino wa barabara haria arakiguthirwo ni ngari muthemba wa matatu gutengerio thibitari na nikuo atutigire rucini ruo muthi. Mkandule ni ainite nyimbo na imwe wa nyimbo ciake ni Twatwa ruria mainite na Magix Enga, na he rungi rwitagwo Wasiwasi ru na ruo magakorwo makiina na muini uikaine ta 00. Magix Enga Mkandule Kadu ni akoretwo agika wega nyimbo-ini ciake o haria anjiririe wini mwaka-ini wa 2018 2019 na ngina haria arakorirwo agitutiga. Ni ithuĩ twita DPP Kenya official ni tungienda gutuma ndumiriri ya macakaya kuri arata na andu a family na industry ya Gengeton. Tukamwenderia Mkandule Kadu aroma makwega kuraga.